Haha rĩ, haha hena science ndĩrenda kũmenya ũhoro wayo na ĩrĩ na njũkĩ. Ĩrĩ ona njũkĩ ĩyo. Oh, ĩno ndemu ndĩakĩneneha. Ĩĩ. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ Earthen, kĩndũ gĩgwĩtwo Earthen Pod, nĩcio ici tũkwenda kũmenya, na nĩ wona nginya nĩ kĩndũ gĩthondeketwo na gĩgekĩrwo kĩndũ gĩtagwo dam liner. Nĩ tũkwenda kũmenya hihi dam liner ĩyo ĩgĩthondeketwo na njĩra ĩrĩkũ, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ o Kĩrĩnyaga na Bwana Mũriũki, ta ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩrĩa ũhĩtũkĩire gũkorwo ũhota gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Nĩ tũthomithĩtio nĩ nginya andũ ma fisheries. Kũu okĩte agĩtũthomithia ũhoro wa thamaki. Na nĩrĩo thutha wa gũtũthomithia rĩ, nĩrĩo gwatuĩkĩkire akorwo nĩ raina ta ici rĩ, no tũciĩge ketha tũthondeke pondi nene ta ĩno gũkĩra pondi ĩrĩa tuma ya mbere ya raised pond. Ta tũtarĩrie makinya marĩa magĩrĩirwo kũrorwo rĩrĩa ũkwenja ndemu ya thamaki. No nginya wethe mũtaaramu, mũndũ ũĩ kwenja, no ti wethe anake o kũrĩa ũketha matena ujuzi. Nĩ wethe mũndũ ũĩ kwenja na ũĩ anenja, yani mũndũ ũgũgũteithia kĩ ndemu ĩyo, ũndũ kũrĩ andũ menjaga makenja ĩgakorwo ĩtĩgũteithia na nĩ ũhũthĩrire mbia. Hihi dam liner nĩ ĩrĩ irathi iria ciakoragwo cio cia gũthondekera thamaki? He iratathi specific ta rĩrĩ ũguo ũrona rĩrĩ rĩa mburaki, rĩrĩ no rĩthiĩ mĩaka kuma mĩaka 20 to 30. Oh, wow. Na mĩaka 20 to 30 rĩ, nĩ ũgũkorwo ũmenyete wega na ũru warĩo. Warĩo. No rĩu ici ingĩ ũrugĩte icio cia greenhouse rĩ, nĩ kwĩithia ĩte life span nene. Thĩinĩ wa ndemu ta ici cia gũthondekera thamaki nĩ cigũkorwo na kĩndũ gĩtagwo inlet na outlet ta ici ingĩ cia raised pond? Ici no nginya ũkorwo na outlet ketha rĩu maĩ aya watua kũmaruta rĩ, ũgakorwo maĩ aya ndwagĩrĩirwo magakũra burĩ, wagĩrĩirwo maĩ aya magagũteithagia ũndũ ta rĩu aya ndĩna outlet ĩ harĩa, outlet ĩrĩa ndĩmĩcetete ũndũ ĩrĩikũrũka ũguo, ĩikũrũka ũguo kũrĩa ngurumo kũu ndĩna kĩanda ngũrĩma ndũma. Ngĩrora nĩ ndĩrona kĩndũ gĩgwĩtwo macaina caini, ta tũtarĩrie wĩra wa macaina caini maya nĩ kĩ? Kwĩ nyoni ĩtagwo kingfisher, nyoni ĩyo nĩyo yũkaga ĩkarĩa thamaki, magemagemi aya, nyoni ĩyo yonaga ĩkona ta kuo ĩrathiĩ gũtegwo. Nĩ ndona mwanake agĩcuria tũmĩhuko twa nderi na ngũnia, ta tũtarĩrie hihi nĩ kĩ kĩu na nĩkĩ gĩkĩrĩtwo ngũnia-inĩ na gĩteithagia thamaki nakĩ? Ikoragwo i cia thumu, thumu ta wa mbũri, ũndũ nĩguo mwega mũno, ũndũ nĩguo ũkũhota gwĩkĩrĩka wega. Ũgacikia kũu, thumu ũcio rĩ, nĩ ũthondekaga tũgunyũ ngũrani ngũrani. Na rĩu thamaki ta ici cia mũthemba wa mudfish rĩ, nĩ ciendete nyama. Ũndũ atakorwo no ũke na nyama ya ng'ombe ũmĩikie no ĩkũrĩa. Ona ũngĩũka na nyama o yothe nĩ ĩkũrĩa. Koguo rĩu ngonia ĩyo ĩkĩrĩtwo hau ũguo, wamĩcokia ũguo rĩ, nĩ kũriumaga tũindo tũngĩrĩo nĩ thamaki icio. Ndemu ciaku ndĩrona nĩ nene, ĩ hihi ĩgũkua thamaki ta cigana? Ndemu ta ĩno no ĩkue capacity ta ya kuma 8000, bora nĩ ũkorwo nĩ ũrahota gũciĩbindi. Thamaki ĩtĩrĩaga irio nyingĩ, koguo rĩu angĩkorwo wekĩra 1000 ĩ, ũgakorwo nĩ ũramenya average yaku ĩ, wekĩra ya cigana ũna, ũgakorwo nĩ ũramenya ũkũgũra irio cigana ũna ketha itigagũteng'erie. Ũndũ kũu thamaki ũngĩkĩra nyingĩ icoke igũteng'erie nĩ irio, ũremwo nĩ gũciĩgũrĩra, ũkorwo ũkũrutaga wĩra wa zero work. Na no nginya tũrute wĩra na mathabu, ũgakorwo kĩambĩrĩria nĩ wĩkire mathabu kĩna gĩkĩ kĩngĩrĩa kĩna. No tũtukanie thamaki cia tilapia na catfish hamwe? Nĩ itukanagio, no nacio rĩ, tilapia ũndũ nĩ iciaranaga mũno tilapia yendaga gwĩkĩrĩrwo catfish cigana kaũndũ ciaga ũcio ĩminimaicaga nĩgetha itigaciarane makĩria. No ndũngĩkĩra nyingĩ ũndũ ta rĩu ũngĩkĩra nyingĩ mũno no ciũke inine tilapia yothe. Tilapia nĩ ĩrĩagwo nĩ catfish no catfish ndarĩagwo nĩ tilapia. Catfish rĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo tilapia kũrĩ ĩrĩa ĩkũraga mbere wa ĩrĩa ĩngĩ? Tilapia nĩ ĩgucagia mũno no ĩno ĩngĩ nĩ ĩkũraga na ihenya nayo nĩ ũigua nĩ ĩrĩaga nginya nyama. Ndiũĩ kana he thũ ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩgomera thamaki. Thamaki nĩ irwaraga ũgĩikara ũgĩciĩmonitaga koguo rĩu angĩkorwo rĩngĩ nĩ ikũgĩa na rashes gũkũ mwĩrĩ rĩ nĩ ũkũhota ũgathengia icio ũgaciĩtiriti ũrĩa ũgũciĩtiriti ũgĩcoka gũciĩka atĩ no itĩ mĩrwarĩre mĩingĩ. Thoko ĩhana atĩa kwanja mwena ũyũ wa Kĩrĩnyaga? Hihi thoko nĩ ĩtĩkĩrĩtwo thamaki kũrĩo? Thamaki nĩ ironeka ikĩhũthĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno ona nĩkuo itarakorwo ikĩoneka. Ũndũ ta rĩu takorwo no ũthiĩ handũ kũrũma thamaki, gathamaki ga ciringi 100 ona ti gakinyu kuota, ũndũ nayo ĩ kiro yagĩrĩirwo ciringi 600. Koguo rĩu thamaki takorwo nĩ irĩithio na mũrĩithĩrie wa biũ biũ, thamaki itingĩaga mĩrĩre mĩenderie na thoko rĩ, thirikari nĩ ĩrauga nĩ ĩkũrehe thogora wa wa mĩgũrĩre, no handũ ha gũtinda ũgĩeterera thirikari rĩ, yoka no wega ya gũkora nĩ ũkũmĩenderia, no we mwene rĩ, nĩ we thoko na andũ arĩa mũrigicanĩirie namo. Hihi he mĩthemba ĩngĩ ya thamaki ũngĩenda gũkorwo ũkĩtwĩra tuoka rĩngĩ nĩ tũgakora ũigĩte? Thĩinĩ wa mĩthemba ya thamaki iria ndĩ nacio nĩ icio catfish na tilapia, no ndĩ na kĩthomo kĩngĩ kĩa thamaki iria ciĩtagwo ornamental. Na ornamental ndĩrathomithirio ndĩrerwo nĩ mĩthemba ta ĩtano ũguo. Mĩthemba ya ĩtano rĩ, imwe ciendagio na inji. Inji ĩmwe nĩ 100 na nĩ kathiaga gakathiĩ ona inji 10. Ũguo kaĩ kĩthiĩ inji 10 ĩ, ndũkĩna ngiri. Ĩyo nĩ ngiri. Ite ya kwarĩrĩria. Nĩyo thoko yayo rĩ, mũndũ ũcio ũcirĩithĩtie rĩ, tũrĩkanĩrĩte nake wona anyenderia cio ndaciĩre ndeka atĩrĩ, thoko nĩ warĩmenyaga kũrĩa gwĩka atĩ. Nĩwe ũrĩciendagia. Nĩwe ũrĩciĩgĩraga. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũkarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ njũkĩ, tũkamenye hihi njũkĩ nacio citwaranaga atĩa na thamaki. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda hatarĩ haraihu.